Umuthi tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ĩ mwena wa Gĩthobokoni, Gatũndũ ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwena ũyũ cemania na mũndũrũme ũyũ wĩna wathe wa magũrũ. Ũyũ arutaga wĩra wa gũtuma iratũ mwena ũyũ. Wĩra wa gũtuma iratũ nĩ rĩrĩa enja wa gwake. Wacoka na mũciĩ, ũyũ nĩ mũrĩmi njorua mwena ũyũ. Aranjĩra ndĩmwĩtĩkĩrie etambũrũkie wega kuga wathe ti kwĩremwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Kamau wa Maina. Itũra rĩrĩ tũrĩ rĩtagwo rĩa Kaibere, thĩinĩ wa Mwĩmuto sub-location, Gathaitĩ location, Gĩthobokoni ward. Njiarĩirwo gũkũ na nĩkuo ngũrĩire. Wathe wakwa waimanire na kuma handũ igũrũ ngĩgũthwo mũgongo, spine, ngĩgĩa na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo paraplegia kana go paralyzed. Kuma haha ũguo waist gũcoka na thĩ, rĩu magũrũ makwa maticensaga, rĩu ngakorwo matarĩ na hinya. Thĩna wakwa hau nĩho waimire ngĩruta wĩra, ngiuma handũ igũrũ ngĩkĩgwa. Mbere ya ũgĩte wathe wekaga atĩa? Mbere ĩyo ndakoragwo ndĩrutaga wĩra wa bundi wa mahiga, ndakaga na mahiga. Nĩndarĩ na kothi ciakwa nyingĩ mũno ndarutagĩra wĩra, tondũ ta rĩu ona ngĩũka kuona mũtino ndaimĩte gwaka Karimeno Dam, nĩyo ndakoretwo ngĩheo rũtha, ngĩtwo handũ wĩra itũra rĩa Gakoe. Rĩu nĩ ũndũ wa nĩndagĩkorwo ngĩtwara na mũtũrĩre wakwa kawaida, no rĩu kuma rĩrĩa ndakĩonire thĩna ũyũ nĩndaikarire ihinda inene mũno mũndũ angĩgĩa ĩtĩkia, tondũ nĩtagũcenjia mũtũrĩre ũyũ ũkĩingĩra ũyũ ũngĩ. Rĩu ũmenye ndarĩ na mũtũrĩre wa ũgima, ngĩcoka ngĩgĩa na mũtũrĩre ũngĩ wa wathe. Rĩrĩa ũkũ ndarĩ na challenge nene mũno, tondũ mũikarĩre wakwa no warĩ o wiki, na kĩrĩa ndakoretwo ngĩsĩvĩte kwa ihinda rĩu nĩrĩkĩahũthĩkire mũno thibitarĩ, tondũ ndakomete Kenyatta, ndarĩhire ngĩkĩrĩha bill, ngĩkorwo nĩ ta ndatuĩka mũndũ ũtarĩ kĩndũ, na ngĩcoka na gũkũ ndacokire ta mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Agĩa wathe no nginya angĩagarũrĩire mũikarĩre wake. Hĩndĩ ĩrĩa nĩndakoragwo na meciria maingĩ mũno, ngakorwo na stress, no he ndagĩtarĩ wanjĩrĩte ngiuma kũrĩa thibitarĩ akanjĩra, Simon, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrĩa ingĩgũteithia wĩ haha gĩtanda-inĩ, ndũkone tondũ nĩ ũragũthirwo spine tarĩho mũtũrĩre waku wakinya mũico. Ingĩenda ona wacoka na kũu mũciĩ-rĩ, wĩtĩkĩre we mwenyewe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩũka makũingĩrie nĩguo wĩtĩkĩre. We mwenyewe nĩwe ũkwamba wĩtĩkĩre ũguo nĩguo ũrĩ, tondũ gũcenjia mũtũrĩre ũgatuĩka wĩ wathe, nĩwagĩa na wathe-rĩ, ti kuga atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkũria naguo nĩguo ũhote kwĩhe gĩa kũrĩa kana maũndũ marĩa mũndũ agĩbataraga ma o kĩmũthenya. Rĩrĩa ndokire ndakiuma Kenyatta ndoka gũkũ ndaikarire kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ, itarĩ ũndũ ndeka, ndatũraga toro, kuma njagua ta riũa, tondũ ona hĩndĩ ndiarĩ na hinya tondũ rĩu ndĩnaguo ndagĩka ĩno ndarĩ o wiki mũno. Ndakorirwo ngĩthĩnĩka mũno. Mũthenya ũmwe anake, tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ wa andũ, he mwanake okire akĩnduta nyũmba, mũrata wakwa, akĩnjĩra ũka ngagũcerie, tondũ kuga atĩ tondũ wĩna wheelchair-rĩ ndingĩthiĩ gũgũceria, nĩwatũgũragĩra nyama, nĩwatũrutire wĩra, tondũ ndakĩmarutaga wĩra, tondũ nĩndakoretwo hau mbere tũkoretwo tũkĩnyitanagĩra mũno na anake ona ta ndagĩka ta ĩno, tondũ nĩndamarutĩte ũhoro wa gũtua mĩkorobia ĩno ĩtagwo ya haci. Mĩkorobia ĩno ya haci wonaga nĩĩtuagwo na sizes, na he itũra rĩendia export. Koguo kũrĩ andũ acio no ndaimbaga yuthi gũkũmonia kũringana na nani ũgĩa ndĩnaguo gakĩmonia, okorwo nĩ ũhoro wa mĩakĩre twagĩthiaga nao gakĩmaruta. Rĩu nĩaiguire ũru mũno kũigua ndĩ mũci, ndirahota kwĩyumĩrĩra kambĩ gũthiĩ kũrĩa harĩa twathiaga kũnyua gathubu na kamũtwe, akĩnduta akĩndwara handũ harĩkũ, mwanake wetagwo Ngure. Rĩrĩa ndorire nganyua gathubu na haha rũgongo hetagwo Hawa Bethi, mũtumia ũcio ndĩranyonire nĩakenire mũno, akĩnjĩra rĩu kuma ũmũthĩ ndũkanatĩre gũka haha, tondũ ũkoretwo ũrĩ o customer yakwa-rĩ, niĩ nani thubu wa mũthenya o mũthenya ikombe 3 nĩ ciakwa, koguo okaga kũnyua thubu handũ harĩkũ. Nĩndakĩambire gũgĩthianga ũguo gakiumĩra ngakĩnyua, rĩrĩa gwakiura rũĩ rwakiura nakĩona bara cia gwitũ ũrĩa ikĩhana, kwa arĩa akaneanĩra okorwo nĩ ta kamũtwe ta kau ngakĩmũhũrĩra thimũ gakĩneanĩrwo gagĩũka gakĩrĩra nyũmba.
Muthenya umwe ndirio harakati-inĩ icio nĩndaimirire ngĩcemania na mũtumia ũmwe wĩtagwo Nyinango. Nĩ mũtumia mwega mũno tondũ nake no atũteithagia na kĩmeciria no wa gũkũ itũra rĩrĩ gũkũ gwitũ Kaibere. Mũtumia wendete andũ na ngoro njega. Mũtumia ũcio akĩnjũria, Kamau nĩngũkwĩra kiugo na ndũkarakare. Twacemanirie handũ hetagwo Thũngũri. Kĩnjĩra nĩngũkũria kĩũria. He kĩũria ngũkũria na ndũkarakare tondũ mamu wanyu ta ũrĩa ũgũciarĩte ona ndĩ mamu wanyu. Na no ngwĩre kiugo no ũteithĩke. Ambire akĩnjũria kĩũria kĩmwe, nĩ ũrona wathe ti kwĩremwo, nĩ ũrĩ werorera wathe ti kwĩremwo? Ngĩmwĩra nĩ ndiraga TV-inĩ na ngona. Nĩetĩagĩra wĩra wake ona ena wathe. Nĩngoretwo ngĩruta wĩra wa gũtuma iratũ na ũmburũka ũcio wa mĩkorobia, tondũ rĩu nĩ ũmburũka tondũ nĩguo gĩtagwo, nĩ ithuĩ mburũka cia mĩkorobia gũkũ. Tondũ ta rĩu ona ũngĩenda kũ explain na mũndũ ũmwĩre tuma na mũndũ, ndenda mũndũ fulani ũkũmwĩra Kamau wa mĩkorobia kana SK wa mĩkorobia. Rĩu nĩ mamenya nũ, ona ũtekũmera wheelchair-inĩ no mamenya direct nũ, tondũ ũguo nĩguo njũkaga. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga mũno. He kĩndũ kĩmwe, he challenge ĩmwe gĩaga, na ĩno ĩkorwo na andũ aingĩ. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ agĩa, ta rĩu ũguo niĩ ndagĩire wathe, andũ gwĩtĩkĩra atĩ nĩ wagĩa wathe nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ hinya mũno, ona ũmenagwo mũno, tondũ nĩ ũkuona andũ mambia kuga nĩ kũrogwo. Ũmenya andũ aingĩ makuaga maũndũ ma kũrogwo, mara angĩ gũtiaga ciugo iria igũkĩario. No uma nĩ ngũkwĩra, no kĩndũ gĩka tũtiambaga kũiyũkio atĩ ũcio nĩ mũtũrĩre ũngĩ mũndũ aingĩra na ti kwenda gwake. Twĩtĩkagĩrei ũguo mwatuona, noguo gwakinya ũkamenya noguo gwakinya. O torĩa ndaciarirwo mũthenya ũcio ũrĩa mũgĩtĩkĩra ndaciarwo ndagĩa gũkũ thĩ rĩ, reke ona wone tarĩ ũgũciarwo gwaciarwo rĩngĩ mũndũ ũtarĩ tofauti na ũrĩa ũngĩ mũtaro, mũmwĩtĩkĩre ũguo arĩ, tondũ nĩma nĩ thiaga ũkona nĩ ũrakua ũruto ona korwo ta rĩu thaa ici nona rĩu haha ndĩ rĩngĩ nĩ ũgĩte ona kana ona ge gaku nĩ egũkũng'athĩria. Arauga gũtirĩ hĩndĩ angĩcokio na thutha nĩ wathe wake, ona nĩ oĩkaine wega. Nĩ hakinyaga hĩndĩ ĩngĩ ona korwo nĩ twĩcokagio, no nĩ gũkũringana na challenge iria cioka, tondũ ta rĩu ũguo ũranyona hau nginyĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo therapy. Na therapy hinya ũcio wanyona njoketie nĩ gũthiĩ therapy. Nĩ ndarĩ na challenge mũno, nĩ harĩa kĩrĩa gĩatũma ona ngorwo ngĩcokia, ona ta rĩu rĩngĩ nĩ ngiraga ngĩcokia, tondũ hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nakorwo ngĩĩkĩra rĩ, nona rĩu ndiahota kwĩĩkĩra. Okorwo ta rĩu nona gũkũ gwitũ nĩ kũgĩa thĩna wa maĩ rĩu no njethire mũndũ, koguo mũndũ aheri wa maĩ nĩkĩ ekwenda mbia. Haya, okorwo nĩ ta nguo icio ndihota kũhũra imwe tondũ ndikĩrĩ na hinya ũcio mũnene wa kũhũra nguo nditũ, ta rĩu ta majaketi makwa, mĩrĩngĩti yakwa ĩndo yagĩbatara gũgĩthera, rĩu ĩrabatara nyandĩkĩre mũndũ. Rĩu hau nĩ njũkaga tondũ rĩngĩ ona ũrĩa mwĩnake rĩ nĩ ekũremwo nĩ wĩra ũrĩkũ. Rĩu hau nĩ hatũmaga ndĩcokie mũno, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ agĩaga, na nĩ mũndũ wothe ngwĩciria ũhana ta nĩ ũkinyaga hau, tondũ wakinya he maũndũ weĩkagĩra na ũndũ wahota kwĩĩkĩra, no wera no kona ndoĩ mũndũ areka atĩ ũragũcuburikĩra, nĩ ũiguaga mũndũ nĩ acokagia. He ũndũ ũmwe gũkwĩra, niĩ mbere ona ndarĩ mũheani mũno, tondũ ona ndakora mũndũ wothe na wheelchair kana wĩikarĩte thĩ handũ ndamũheaga. No he kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra, niĩ hakwa ndingĩhota kũhoya, tondũ wathe wakwa ona korwo no ngĩhoya rĩ, ndikuona ta ingĩkinyanĩrio maũndũ marĩa mangĩtũma ngĩbatara. Ndingĩkũgĩa wathe rĩ, ta rĩu he ũndũ ũmwe ndonire, rĩu nĩ ndathire o niĩ mwenyewe ngathi ngĩrutaga, nĩ nyonaga wathe ti kwĩremwo, ngona mũndũ nĩ ambirie tũratũ ena wĩra mũnene. Rĩu rĩngĩ ona niĩ ndikũhoya, koguo ona ningĩhota gũtumaga iratũ rĩ, ngamburũkaga ciringi ya mĩkorobia ĩrĩa rĩ, nĩ ngũhota gũikara wega na kũhoya gũkũ rĩ. Ningĩ kũhoya nĩ ũkũnogia andũ na nĩ ũkũritũhĩra andũ, tondũ ta rĩu rĩ ta ndĩ na wathe mĩaka yothe ndĩ nayo ya wathe rĩ, ingĩkorwo no kũhoya hoyaga rĩ, ndũkuona ona itũra rĩu nĩ ndĩrĩnogirie rĩrika tondũ ndigĩthiĩ kũnene kwa ihinda rĩrĩ. Ũngĩkagĩa wathe, tondũ mũndũ wothe akoya candidate ya wathe, ndũkanamene mũno. Wa mbere nyambe njuge andũ ithuĩ ta rĩu nĩ twambaga kũmenwo nĩ andũ arĩa mena ũgima, tondũ ta rĩu mũndũ aganyona ũguo rĩngĩ no amene, kana hihi rĩngĩ njuge ta rĩu my sister ũyũ twĩnake gũkũ angĩnjoya we ona otigĩke no makĩnyona ngiumĩra bara ngĩthiĩ gwĩka atĩa, kwĩrutĩra wĩra, tondũ mekuona tarĩ sympathy andũ ndeka gũkorwo na sympathy, andũ makorwo na sympathy nani kana kũiguĩrwo tha kũrĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, reke mũndũ oimĩre umagara
tondu okorwo ni rahota kwaria ri ndeheire hinya ndeka muico ru kira kihete hinya ngakinya haha ndene turi mundu witagwo Kimani area no ndi fufu mundu ucio athia ibutia kainukia mbia ciake na ndaragia koguo wewe muone haria ukurutira ne horekaga atia nie ni ndiraria koguo ni wewe uraria ndubati ndukona nyumba na kana we fufu no agio ni kuma uthii ukehangie tondu hindi ro yahangio no ureka mwiri waku exercise ona wathe uria wina guo ringi ona ndugatiga gukorwo wi mune tondu na guikara handu hamwe ri no thina. Kioneki giake ni kinene ma. Kioneki giakwa kuma haria gabere-ini ni ndi mundu wa andu ndi gukwirite uguo riu ona thaa ici ndi ngoragwo ndi chairman wa kiama kia disability gitagwo United Makacha People with Disability. Kinyitite Makacha ni kuga Mang'u, Chania, Kamwangi na Gituamba ri ni undu ari turi guka haria tukionere gukorwo ri itu ri tugikira Kamwangi tondu niyo division itu kana niyo district itu riu tukinyithania uguo riu andu acio ni ngoragwo nao na ni ngoragwo ngimonia ona ta riu ni ngeretie muno gukorwo ngimonia kioneki kia muturire ona acio wenzangu kiria nie ngoragwo nakio ni ndenda ona tukorwo tukinyitana ngimea tunyitane ga tukorwo tugikurania. Kioneki giakwa ni gia guikara muturire mwega wa kuonia andu guikara wega ona yuthi kuma empower ona acio mena mawathe matikemene nema ate njitikitie wathe ti kwiremwo tondu ithi ndiakune nyumite ni thiaga na ni thiaga nginya Kamwangi oni urona haha o kwihangia turona kiama ringi ni tucemanagia Kamwangi na ni thiaga ni nyumaga taru ungiona gathabari kau wakiona gakuma hau aigua thunguri kathi Kamwangi ni kilomita 7 na ndina wathe kugo wathe ti kwiremwo tia guikara nyumba ona we mutumia kana we muciari urahitha mwana waku nyumba tiga mumerie na ukubara aya ukamenya kaundu na muthenya mune akugurira sukari aya ukamenya kaundu muthenya mwe agurire mubuto ithi ndakuhuthiria ngarama tondu kuri ange maigitwo no mahote kwikira kaundu me nyumba no mahote kwikira mundu no nituhithagwo tondu twina mawathe tondu riu ona wanya na bara ti uri andu aria njitani no makenaga mekwambia kuga riu ni ambie gutumenyera rithia aca ni ndamerie tiga inani tau ana tabaa munyini ndamwira ngamwira tiga nani tondu ndaimira haria ni nguona ciringi 50 nyuesa ingikuhoya 50 rucini uheca ndaimira ni ukuhota wathe ti kwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.